Nega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni mwaria na mundu ugwitwo wa Maua na Kamau makirora horo wa uteti reke tuingire ndereti na umemerekia murihire turugamirwo ni kambuni ya Amco Properties Limited ĩrĩa twina CEO wao ugwitwo James Muturi. Korona kiuria kana woni ndumira haha no ikorona kingi kiria kiritaritu kana kindu kwenda guthererio makiria kigi horo wa uigithia na kwigira na kindu ni gukuhe namba ya thimu nigetha muikare mukiaranagiria na andu ake onake ari o haha nigetha onayo gicike wa kwigira kindu. Mundu ugwitwo James Muturi niwe wokire agito introduce ndidaigwa mundu ngiwendagia kure mwena wa Gikuyu uyu niwe utwendagiria kuma muno ria wa Gikuyu miene ya Gikuyu na ko tukuigwa uria indo ikihana miene yo ndeigwa ajira ni kuhutiria kidogo ajire na kundu gwitagwo Kanyanjara ngumuthe tukumenya kundu gwitagwo Kanyanjara tukumenya kundu itura gwitagwo Kanyanjara no mbere gwire Kenya bende munyite ogeni kona atia James Muturi. Good morning. Good morning. Kuhana atia Gutiri na uru no ngurumagirira muno makire ndu wa Mbote mena wajiro waya natuma ndimurumirire muno. Yes, muhana atia ithe turi agafio. Yes, thengio muno. Yeah. Riu tutikigeire ndogo ni rita riakwa ria gatatu. Riu ko ne mucie riu gotire gotinda ukigatia ngakuhura hodi. Riu tukira mucie. Yes. Nyambe njuge ni thengio muno. Yeah. Ni guka ringi. Secondly, I want to thank customer kuigana ona. Hindi wengi ndari haha ndakorire customer ta 10 manjetereire office. Ni tondu wa uria twakiaragia na projects iria twakire nacio. Bwana Kamau, Bwana Njuguna, Alice, Mercy, na andu acio angi thengio muno. Na ni njui no mukia test ni tumutwarite wega. Asanteni. Na hekindu ndiraigua mwena ucio wa Gikuyu matura mau ma Gikuyu ni kurokwo muno ni andu makiria andu na maikangitia matuku ni ndu wa riera ria kuwe. Heho ne rare ko ne ratumire andu mecirie muno haria ungiikara. Actually hena muthuri umwe no ukono ni aranjirorera. Daima haha twaririria kaundu kau ka heho. Yes. Anjirire aimete na kuria haria Kimenda handu haria hakoragwo na heho muno. Ekukwe heho. Na tondu wa miaka na gukorwo ni araigua heho in the bones. Agikorwo arathamite agoka guikara Githurai. So twari ohoro wa Ndeia Thigio tukiuga ni kundu very warm. Okire o muthenya ucio. Koguo andu ni marorira heho. Na area yo turakendia kuria Ndeia ni area njega muno na ni kundu gutakiri heho. Na ni wega gukwira atiri tondu ni tureha marigitari guku ri gutiri murimu ono mwe uri ndagitari akwira ati thie hano akuhurwo ni kaheho ati ni thondeka na heho gutiri koguo riera ni kindu andu koguo riera ni rira ni imwe idire ta emerging issues tene tutie dekoragwo consideration ndu ma consider ni tukorora iria tari mwena cio tani tukorora horo wa amenities horo wa kuria mugundo ori na kinaki no tutia consider nginya kindu ta as simple as climate kana weather ya kundu. Na riu ni turagita athikiriria mundu age consider kugura tiri ri a consider kundu ta ku turendia kundu gugwitwo Ndeia agikoni ni kundu kwa jarafanga guikara ucio niguo undu ria iyo ndio kitu tunajivunia kama kampuni ya Amco. Tondu ithui tugaga tokwendia twendagia migunda handu mundu angioka ake na ikare na hotage guthie wira na akainuka o hau. Kajira atire mundu gwitwa Muturi. Amco Properties ri mukoragwo ku na namba cia cia thimu. Amco to office igire. Office ya mbere Gikuyu handu hetagwo Gikambura hathiro past Oakwood Hospital. Gikambura ni ndahona. Na twina office ingi Ngongu haria Mirere Mall. Mirere Mall ni yoikaine. Ground floor ndungitwaga. Namba ya thimu ni 0701 29 31 99 mecokerere ngindu wa mundu wandikaga kahora 0701 29 31 99 mundu angihura na beno niyo yagwo anytime kana ithu tuko 24 hours tondu wakinya customer diaspora. Harureke tugiuke Muturi CEO wa Amco hindi ngiwiriga handu watuhutiirie kundu gwitagwo Beryl Gardens kuria kundu gwitagwo Ngongu kuria okuo
kuri okuo tuthiete muno ona actually turaraunchire project ingi yo kou Gongu no ne ngomihutia ona yo hanini Berry Estate ire okuo yo project twendagia na 699,000 okay for 50 by 100 brought ciothe ciena title deeds gutire plot itari na title ya thiini wa mugunda ucio na ti mugunda munini is around 40 acres wow no na nitumanejete kuruta title o broti na ni kundu andu maragukenera muno tondu wa views ni handu wi mugunda-ini ni urahota kuona irima cia Gongu wega ni mugunda muthaka muno na ni kundu mundu urambia ku invest na mundu ureciria kugura no waketha ici kana in future speculative investment hau ni handu hega muno broti icio cie mita 500 kuma bara ya arami ino itagwo Gong Suswa Road Gong Suswa Road niyo irarikirie gwikirwo arami kuma haria Gongu igaikoroka kimuka riu igathie he handu haria gonyama muno hetagwo ha Muturi andu ni njui ni mahoe twi just kuma ha Muturi ni ndagika 5 ukahekira ha Muturi ugathie hau mbere tureke njuri horo wa guko Gongu ri ni farafara ndegwa ni rahingurire ruo mundu aritida andu ngena matiritida makigera ya mai mahiu kogwe ni njira bize muno actually tondu ngari ciothe cirathie Githii Bomet Naroko eri icio ciothe cia Githii Naroko gutiri riu tha ici niyo mara prefer kugera tondu ndiri na traffic atira handu tondu ingi makigeraga ino ya mai mahiu ino ya nyoka na kihuire marori riu andu macokete yo ya Gongu wanyita yo ni smooth yothe ina rami tha ici irite kanyitana na farafara yo ngiha inyitagira haria Suswa ugikuhiriria Suswa kogoro mwe farafara ino ya Suswa ukaginya Gongu iretwo Gong Suswa na wajira ni mugunda ucio hakuhi kutia rami ni only 500 meters kuma bara yo koguo ona mundu tari na ngari ri ti ati ni handu ari nogaga kumira ati akoya matatu kundu goko amenities cihana atia wega wa Gongu ri kana area icio cia Gongu ri ni hindi kurakura ni hindi andu maraingira o toria njugite maita maingi haha ithuĩ ni turoraga gabere tukona ni kwa affordable ni tugeragia turore muhuko wa muguri na tukageria tugure hakuhi migunda hakuhi na Nairobi kana hakuhi na twendaga handu mundu angiruta wira na hote guikara koguo ni kundu kurakora ni kundu kwina mai ni kundu kwina thitima koguo ni kundu mundu angiikara umuthi ungigura na wake na no wega kuria atiriri mithiire yako wajira barabara ni njega koguo ni kundu mundu angiikara noke Nairobi actually tha icio na kwina tukari turaima haria Gongu town tugaikoroka na bara yo kinya kimuka wajira urabita Beryl Gardens Berry Estate yes Beryl Estate kuria Gongu ni ngwenda tuone mugunda ucio nigetha riri koguo kwina nginya matatu koguo ti handu ati uguthie kuririria uri ukagatia wira kana uri ukagatia Nairobi Kenya ni ukatombe tuone rukwata tutaririe ruria kuhana nikuo guku no ngira tutariria no ratutariria kuria ri hau ndu ni ino ni ofara iyo ni ofara ya Gong Suswa idona yothe ni njikire rami ici ni cio broti ucio niguo mugunda mungirora wega ona kwina andu makite hau area yo ino ni ndirona wega ndirona kwina micii hau mundu akairiga na agaka ni turiga ni hakuhe muno guku riu nikuo area ya kimuka nikuo na ni urona uria kwi green na ni kundu guthaka kundu kwina views ungicaka mugunda ucio urona iria ni irima cia Gongu haria kundu guthaka muno koguo ni kundu mundu angioka na hote na nona kwina andu maraikara acio riu ni hena andu magure actually ukiambata ko ugikinya mugunda-ini witu ndwagite nyumba ta mugwanja cia andu arinde maraikara hatareke njuri hekire ngoda kuria kundu goko Gongu ri nwajira amenities ta mai gutire thina wa mai gutire thina wa mithiire na no ngure ngenda gwaka kana go speculate na he kaundu kangi ndirera andu angiko he kindu kihurite hoteli thiko ici ni kindu kiretwo Airbnbs na nikio urona ukoni thoma ngatheti kwina hoteli nyingi muno cirataho gitumi ni kundu ta Gongu athungu mokite maraka Airbnbs
na gĩtũmi kĩrĩa wĩra ũcio wĩ igũrũ mũno ũmũthĩ ũyũ nĩ tondũ bara ĩyo bado no ũngĩgera ũgĩthiĩ Masai Mara kũrĩa Naroko. Koguo mũndũ nĩ ekuma airport handũ ha gũtinda agĩikara, gũtirĩ mũndũ umaga na nja arenda gũikara Westland kana Nairobi, mendaga gũikara na kũu gĩthaka-inĩ kĩrĩa atamenyerete kuona. Nĩndĩragwo nĩ Kuria wa Jangwani atĩrĩrĩ, mendaga hama nginya kũndũ kwĩna gũthondeka tent, kũndũ matiendaga gũka atĩ mone Westland. Me Westland thaka gũkĩra na Kilimani thaka gũkĩra citũ. Koguo maroka magathiĩ kũrĩa irĩma-inĩ kũndũ marokĩra mũndũ akamba akahũrwo nĩ rĩera, akaima hau agathiĩ Masai Mara akahurũka thikũ 2-3, agacoka hau akahurũka wiki ĩmwe. No ũngĩgugwo ũmũthĩ ũguo nĩ ũkuona kũrĩa Ngong'u kwĩna andũ marakomborithia nyũmba icio kinya 40,000 ũtukũ ũmwe. Kĩũria kĩngĩ, mũtwaraga mũndũ angĩenda gũthiĩ kuona mũgũnda ũmwe mũtwaraga rĩ? O mũthenya, Monday to Sunday. Wahũra thimũ ĩno 0701 293199 tũgũgũtwara site visit. Ona thaa ici ũngĩhũra uge ũrenda gũtwarwo thaa ici, any of the office uge ũrenda gũthiĩ Ngong'u kana Gĩkũyũ, gũtirĩ handũ tũtarĩ na ngari cierĩ kũgũtwara. Njokerera namba ĩyo rĩngĩ 0701 293199. Tareke ndĩũria atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ wanjĩra nĩ 600 nĩ mbeca kana 99,000. Mũndũ rĩngĩ ũtarĩ na mbeca icio cash gũthiaga atĩa? Nĩ tũrĩhaga na installments. And I think acio customer mangorire office immediately ndaima haha no ma test nĩ tũkũiguaga. We allow installments for 4 to 6 months kũringana na ũrĩa tũkũiguana. Koguo mũndũ mũikare thĩ, tuikare thĩ. Wanjĩra office yanyu ĩha? Twĩna office Ngong'u harĩa Milele Mall. Mũndũ ũrenda gũthiĩ kuona cia Ngong'u no athiĩ hau ona thaa ici. Arabu twĩna office Gĩkũyũ harĩa Gĩkambura Hathiro. Na wanjĩra nĩ wahĩtũka thibitarĩ ĩtagwo kĩ? Oakwood Hospital. Oakwood Hospital. Rĩu kĩrĩa ĩ hau? Mbere ya Oakwood, ithuĩ twĩ just 100 meters past Oakwood Hospital. Haya, rĩu nĩ wanjĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ kũrĩa Gĩkũyũ rĩ, nĩ ndũrĩ waga kĩndũ Gĩkũyũ? Gĩkũyũ kũu nĩkuo tũkoragwo twĩna mizizi biũ, na nĩ itũra rĩthaka mũno kũrĩa Gĩkũyũ, na nĩ kũndũ tũkwendete mũno tondũ nĩ twagũkũria na gwakũra na rĩti nene mũno. Na bado Gĩkũyũ andũ aingĩ nĩ metĩkĩrĩte rĩu gũikara Gĩkũyũ andũ nĩ maragwĩtigagĩra tondũ marona atarĩ cosmopolitans. No rĩu andũ nĩ metĩkĩrĩte gũka Gĩkũyũ rĩngĩ by force and fire nĩ tondũ wa kinya infrastructure. Nĩguo rĩu ĩno Gold Leaf rĩ, ta twĩre ũhoro wayo. Gold Leaf handũ hetagwo Thigio. Thigio nĩ wahĩtũka Kamango. Na nĩguo kinye Kamango ũkoragwo umĩte na Gĩkũyũ town kana Southern bypass. Ũgeraga bara ĩtagwo Dagoretti Mũtarakwa Road, nĩguo tũmĩtaga. Thigio ĩ kĩndũ kilomita ta 40 kuma Nairobi. Na mũgũnda ũyũ witũ wĩ handũ haretwo ndĩrĩ rĩtwa rĩngĩ nĩ Thigio. Gold Leaf nĩguo tũramĩta. Nĩ kũndũ gũthaka mũno. Ĩyo nĩyo Southern bypass, ũcio nĩguo mũgũnda. Broti citũ nĩ 50 by 100. Hau hetagwo ha ngũkũ, kona ĩyo rami ĩyo nĩguo andũ aingĩ mahetaga. Hau ũraima ha junction nĩguo ũkinye mũgũnda witũ, na wĩ just 800 meters kuma rami-inĩ ĩyo. Another advantage ĩho, mũgũnda ũcio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩkwĩra ndakũ-explainagĩra ũraima harĩa hetagwo ha Koinange ũkaingĩra. Ndaririkana. No rĩu thaa ici ona nĩ ũrakuhĩhire makĩria tondũ rami ĩrĩa yumĩte handũ hetagwo waima Broti hau mbere rĩ, he rami ĩrekĩrirwo ĩraikũrũkire ĩranyita rĩu ĩyo tuona hau tugĩte 800 meters. Kũrĩa no rami cikoragwo cigĩkĩrwo. Gĩkũyũ ndikwenda kwaria mũno no tondũ ndikerwo ndĩraria maũndũ ma ũteti, no ndĩraigua mwĩ sawa na rami. Kũu no rami, gũtirĩ mũthenya gũkĩraga ũgakora hatarĩ na rami njerũ. Njĩra correlation ya bei kwambatĩra na demand ya mĩgũnda na gũkorwo gwakĩtwo bara. Okay, area itũ nĩ very special tondũ rami nĩyo ĩrokire before, infrastructure ĩrokire before andũ mambĩtie gũka. No rĩu mathogora nĩ marambata mũno nĩ tondũ wa gũkorwo infrastructure nĩ yoka, then demand ĩgeka atĩa, ĩkongerereka. Tondũ mũndũ wothe kũndũ kũrĩa kwĩna internet, mũgũnda tarĩ ũcio witũ ũngĩaka ũmũthĩ, internet ĩrĩ o hau, kwĩna thitima, kwĩna maĩ.
wina ngari yaku rough road urionanaga nayo to just 800 meters ni hakuhe na Nairobi is only 40 meters. You can use Southern Bypass no kutumire Waiyakiwe fara ni nyingi muno, no umire Zambezi, no umire Southern Bypass, no ugere Ngong Road guka Nairobi, no ugere Waiyakiwe guthie Nairobi, no thie Jomo Kenyatta raithi muno through Southern Bypass. Riu maundu macio mothe magatuma handu hari hakorwo he very habitable. Wala kuja just 40 kilometers. Only 40 kilometers akirita Thika. Actually kuko tikuraihu tikuraihu tondu Thika andu ona tira ru Thika andu maraikara nginya na guko makutano angi magaikara nginya na kuria rugongo nginya Sagana. Exactly. Sigondo kuraihu na infrastructure is so clear. Kugo tiete urakinya Thika ugathie kuingira na ku. Riu ni wakinya hau town ugakorwo ni wakinya. Na ni njira ya ku access Gikuyu kana miene ya Thigio umite Nairobi kwina njira ta ithatu. Bara iria ciakitwo area yo ya Gikuyu ri. I think ona as media ni mwagereirwo muthiururuke kundu kou muone uria gukoretwo na interconnectivity. Waimira haha no ugere farena, no ugere ya Mageresha, uthie Zambezi, no ugere ya Kamango umire Gikuyu, no ugere haria muriaga nyama Nyamba muthie mumire bado Zambezi, no umire Chugamari, no thaisi ya Muslim nirekerirwo kuma haria ruthigite guthie Ondire. Ndamiona yo ndamiona ni ndagera no yari njuru muno tari njikire rami thaisi enda rami ni yarekire. Koguo ni area ina wega wa Gikuyu ri kana area tayo turendia Thigio ri. Very good weather, very green, all the infrastructure cieho na thaisi ni gutwikite very cosmopolitan. Koguo mundu ndagetigire ku invest ate gutigukora na Gikuyu tugekuo. Thaisi andu ingi ona aria maraka ni these other tribes. Tareke njoke thutha hanini kundu guko Godleaf guko Thigio ri unjirie riera ria kuo ni riega muno ni riraguciriria nginya andu neighborhood ni njega muno. Niki mundu agikana mugunda uyu no urime tondu ni pure red soil tondu gukire kinya na mai kurima ni ukurima wetereirie kiria tariu majority of our customers aria matakite thaisi ni mbembe maragetha tondu kurakire season ni thaisi tigo ndo maragetha mbembe aingiona ni magethete kana ngene hindi maragetha ni ugukorwo ni kundu ngirima angikorwo nduraka immediately na gutini hanini tajira niki gitumaga andu agikuyu mende kuiga nguku uguo ni tondu wa riera. Okay. Ni riera gukorwo ri warm. Na bado thoko nikio thoko area nene muno ya matumbi thikiri haraihu hau wangige. Ndajita in Kenya the largest market ya matumbi ko wangige. Koguo riu mundu the market ikoragwo hakuhe muno. Koguo wira wa kuiga nguku ni wira wa poultry farming ni ikoragwo ina ready market. Okay. Niko na ready market. Mugunda urura wediete wa Golden Leaf. Gold Leaf tramedia only 999,000. Na nego cirathira direciria next month ndoka ni cigakorwo ho. Ni kurekereria actually turahoya ithire one utwethere handu sira ni kureka cirareka. Na ni tugukorwo na projects actually I'm sure by week ino tutigukona na project hiyo ni tondu twine ngi turahingura mweri wiki ino ingiroka. Koguo 999 no wajira mundu akamakio ni mbeca icio ukioreo hana office. Yes, office yeha office haria Gikambura handu hetagwo Hathiro. Office etagwo Amco Properties tungimiaga ni building ngima itu. Koguo yo ndungiaga kumimenya wahituka ona ungiuka uririria Amco wakinya fareo ya Gikambura ukureho kinya haito office no ugukinya thibitari ya Oakwood Hospital wamihituka hau mbere 100 meters past Oakwood Hospital. Namba ya thimu 0701 293199. Nishokere rigi 0701 293199. 9999 ni mwisho. Ino wajira ina nginya WhatsApp mundu angihura thimu ino ni agutumirwo nginya kire giothe documents rio ngienda everything na kiria tugaga eke insist migunda itu ikoragwo turihi ici mbeca turakurihia ri 999 for example ni all inclusive. Taito yaku gutire mbeca ukongerera hau na ugiuka kugura migunda gwitu tondu ni broti citu ni broti andu marambia gwaka immediately. Koguo ni urakora ni ukwenda approval cia miako.
koguo ithuĩ ta kambuni nĩ tũkoragwo tũmĩkĩte sure nĩ tũ create land rates ciothe cia broti. Ũkĩgũra mũgũnda ithuĩ no ithuĩ tũgũkũrĩhĩra stamp duty na tũkũhe na tũkĩte bado transfer cost consent ciothe ciĩ under one roof. Tajira tere mũthuri njĩra na nĩ mũndũ ndiramenya wega biũ rĩ wĩna 100 by 100 good 100 by 100 rĩ ũnyitithanagia 50 by 100 igĩrĩ. Koguo angĩkorwo twĩna broti teno tũrendia 999 ekũnyitithania igĩrĩ, koguo he milioni igĩrĩ ndĩmũcokeria ngiri igĩrĩ. Ucio nĩ ngũkũhe namba yake nĩgetha mũkaranĩrie. Thank you. Njĩra nĩ ekwenda 100 by 100. Reke tume Gold Leaf tũthiĩ Sifa Estate. Okay. Sifa Estate ĩkũ? Sifa handũ hetagwo Kanyanjara. Ndaigua rĩtwa rĩu rĩa gũkenia mũno. Ũngĩthira waitu gweterĩtwo Kanyanjara no wĩrwo kana handũ hetagwo Nderi. Ta kambuni nĩ tũgeragia as much as possible ukorwo tukigeria o area icio cia Gikuyu ri tukigeria gukorwo na different areas within Gikuyu na tugagikorwo ati tukigeria go satisfy needs cia customer aitu othe. Kanyanjara ogeraga Zambezi no ugere wina tondu rutha ici kora kiro interconnectivity ne kundu kuhingukite muno no ugeraga mwena wa Zambezi ugathi haria hetagwo Kefri ukaingira na bara ya Nderi mugunda witu hutetie rami actually hutetie rami koguo waingira na bara yo kuingira oguo utige bara ya guthie na Kerwa uke wingirite uthie ko uthie no tiguo yo no ngi no ngocira no gwaku goko no actually niguo uyu niguo mugunda Sifa Estate niguo wikiritwo thogora agire ukorwo bia cigana 2.6 million 2.6 ne nginya kogo ni 2.6 to 1.2 kogo wa 2.6 no 50 by 100 no 50 by no ndona ni kundu developed muno ndona nginya ndona bica ici Kenya ni nginya kundu kwina nginya gwakitwo gwakarika ucio ni customer raka mugunda turahinguririo ro riu na customer already ni gwa karaka yes kogo Sifa Estate ni 2.6 to 1.2 to 1.2 ni 2.6 million haya ndetareke twaririo horo wa ino ya 2.6 niki kingi mundu agika nakio mugunda ucio hau ni gwaka hau iyo ni estate igukorwo na manyumba ma kifahari tondu ona mundu aragura na akambia gwaka project igithia na mbere na tondu ni hutetie ramire ucio ni mundu wothe ringi urathie wira kana mundu urenda gusetu mamu wao kana muciari na ndarenda astragurage muno ringi akiumira hari arathie koguo ni handu very strategic na ni kundu gwakitwo ni kundu kwina neighbors ni kundu kwina micii ni kundu go feel ni gukurufio area yothe ya Kerwa Nderi Kanyanjara ni kundu gukurite yes na tucoke thigio tondu na thigio kiurio ciuria nyingi muno thigio wanjira uramita kire na yanyu project uramita Gold Leaf ukamiendia 999,000 na direciria mathogora macio ni megukorwo mekuo anytime soon. Barabara no irakirwo wanjira mugunda uriganite na bara irarika ni hindi iraikurukire hati hena bara irari nguhi muno ya kuma haria wahetoka broti hau mbere broti cia hetagwo broti area o ya thigio hetagwo broti tajira ati nyumite na Kamanguri ni ha ukuma na Kamango kuhitoke ya hako inange kuhitoke thukuru etagwo Zero Genesis ukinye thigio matuka-ine na ene gukinya thigio kanitha-ine wa Catholic uhitoke ukinye gataoni riu ka very famous gau gotire mundu atakoona ona kuria bote aturaga ekagira tu video twake na karia busere etagwo Texas very busy town wahitoka hau mbere niho bara yerekerirwo ramira ikoroka goigira rukumaru hau goigira handu haigana atia icio ni kilomita 3 kilomita 3 no irio ramiru ni ramire kirwo rami yothe ni rekerirwo rami koguo mundu ku wanjira mundu no arime kuria ni ukurima no ithuĩ twendaga muno andu make guikaro na bado mundu wina speculative mind ati no ngore broti yakwa muthi at 999 na 2 years cieguka broti no ikorwo worth 2 million tondu ona ni kundu kurakura naruo ni kundu kwina infrastructure ni kundu andu marenda muno guka guikara koguo demand irathie yongererekete
every day and now ndio ke no wanjiriria atiriri ati ugithii kuria mwena ucio wage kuyu barabara ndiari njake ya mutara kwa guthie gucoka hari agikambura ndiari njake migundo atio na endagio tari gute ona andu mationa kundu kuita kungiikarika. Actually ni haha dread ya Gold Reef le tondu gutiare ramire ndita ria mbere ndathire ku bara yari njuru muno ndingiahotire gukinya mugunda-ini uyu mugunda wakwa wa mbere ndendirie ndei yari ndendirie na 550,000 how ndendagia 150 550 taisi haraima 1.3 million nona tofauti leo ni tofauti ya 2021 kinya 2025 na covid ni yakuria gatauni njo getagwo Nairobi dogo eo ni takare ni gutiragurika gutirako brought ne kuma 4.5 million kwata na hindi otiko mundu ucio wathondeka mask hau gutiari mundu ungi na nyumba cia ndoro just the other day. That's 4 years now. 4 years. Koguo kuringana uri actually Nairobi dogo ngithie ni ongionire brought cia 1.3 miaka leo ni 4.5 leo ni kuma 4.5 koguo area ya Gikuyu na Thigio wambatite gukinya mwena ucio wa njira wa Kanyanjara ni kundu kwina potential ne muno ya gukura is the next frontier. Actually uri andu maragia horo wa Gitengera horo wa Ruiru ke Gikuyu na Ndeia is the next frontier. Ndenda ndirikania namba yaku ya thimu na ofisi yanyu hari ikoragwo nigetha mundu aranirie na andu aku 0701 29 3199. Haya gutwara mundu guthi kuona migunda eno ri mutwaraga mundu ri tuthiaga o muthenya actually Monday to Sunday gutire muthenya utangioka site visits wahura office kana wa inquire tugagubanga ni tugugutwara na site visit citu ni free of charge. Yes. Haya he mundu ungi wakorwa njuria ta njuria muthuri ucio kana wetagwo watani kuma Rwamburi ti haraihu ni haria ni mbere gwitagwo ni Rwamburi ni na ku Dioni hau mbere kanjuria muthuri ucio kana no wanyitithanirie mundu kuota eka no ithe tundu akorwa acokia kiu niyo ni 50 by 100 igere cigoka kuota ucio ni mundu ungi na ni wagithio ni muthuri wetagwo Karanja wa Ndung'u wa Knoxville ucio ni mukwaraniria nake haya ni ngukwenia ria njira haya nitucoke ru twike summary ya kule gwethe twagera twanjiririe na kuria mbere twambitie na Ngong'u ni twarora mugunda witu ikuria Ngong'u twiga koretwo Beryl Estate turendia brought icio 50 by 100 at 699,000 na ni brought ithaka muno ciina very good views na ni very affordable ungienda mugunda ucio wa Beryl Estate no hure thimu 0701 293199 we only 500 meters kuma fara rekerirwo fara ya Gongsuswa road dirari na ramino dirari kita kundu kumwe na ni handu hakuhe muno na Kimuka town toima hau twathie kuria Thigio Gold Leaf Gold Leaf toiga turendia na 999,000 mwena wa Thigio Gikuyu icio na ni for 50 by 100 he customers yo akiuria kana ungienda mugunda munene no one twakiuga you can no nyitithanie broti na ciothe ciena ready title deeds da insist ni tukoragwo turihite land rates ni stamp duty transfer cost consent ciothe cie under one roof idio ni ndio turakita kugura mugunda unda wa njira 999 gutire mbeca ingĩ ndari kuriha no title okay toima hau na title citu turutaga na thiko 30 days uko na title yaku toima meaning mukoragwo nayo ndari kuriha muga transfer tondu title o broti gutire broti itu itari title it makes sense toima hau twathie kundu kuretwo Kanyanjara kana Nderi ko twina mugunda turendia na 2.6 million for 50 by 100 na ni handu hega uhutitie rami ucio riu wira miguru na Kanyanjara nikemredia 2.6 na ni handu kundu gukurite muno uragera mwena wa Zabezi kana wa Iyakiwe iyo niyo njira huthu actually kuma haria Zabezi ni ndagika 15 kinya mugunda-ini yes ndenda turekereria ndenda parting shot mathaa maitu ni mathira thank you muno muthe I really appreciate ukorwo tugioka ringi na ringi na association na Royal Media asanteni sana go encourage mundu othe ukunyonaga umuthe ngutwika migunda ndiongagiririka ni thogoroka ongagirika so
land investment nä kä ndå kä rä a wä sure bet nä yo investment thä ä ĩkoragwo wĩ sure bet atä å ngä gå ra må gå nda å må thä wä guaranteed thogora ndå gå korwo å gä coka na thutha also no njä re andå magerie kå invest kå ndå kå rä a kå ndå ta kå u tå ragweta kå ndå ta Ngong'u na Gä kå yå tondå kå u nä kå ndå gå gå kå ra na rä ti nene må no Ngong'u nä kå ndå SGR eroka such infrastructure ä gå korwo ä gä kå ria itå ra rä u na rĩti ĩmwe nene makĩria twarĩrĩria horo wa infrastructure kũndũ ta Gĩkũyũ andũ arĩa mekũingĩra thaa ici mĩaka 5 ĩgũka marĩũragio inyuĩ nĩ mwagwĩrĩire koguo mũndũ wothe ũreciria kũ invest na mũgũnda kana mũndũ wothe ona ũtaima na rĩciria ta rĩu no ena mbeca consider land investment. Thank you mũno ndũ atikira gũka tuma na mũndũ ũgwĩtwo James Muturi nĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Amco Properties Limited umememerekia mũrĩhire tũkĩrĩ ho nĩgetha tabarĩra yake mũrĩ ĩkorwo ĩgĩcokereria kare gatarĩ kũraya. Good morning. Asante.